Andũ kũu metereire maũndũ na njĩra ĩhana atĩa? Nawe atwĩre harĩa arĩa. Siba, kama unanipata, tafadhali kwa kifupi tuelezee mambo yalivyo pande ya Nakuru. Shukran sana, nawapata kwa njia iliyo sawa tukiwa hapa katika kaunti ya Nakuru. Tulipo sasa ni katika soko hili la Top Market, ambapo tu wenyeji wa hapa watakuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na swala hili nzima ambalo kila mtu amesubiria kwa hamu na gamu, pengine kujua ni nani atakayekuwa akichaguliwa na naibu rais Daktari William Samoei Ruto ka pengine yule mgombeaji mwenza katika tiketi ya chama cha UDA chini ya muungano huo wa Kenya Kwanza. Lakini moja kwa moja acha tuzungumze na watu, tuambie pengine tu, ukianza kwa kujitaja majina, weka mama, weka mkazi wa Nakuru, Mkenya, ni mtu wa aina gani ungetaka achaguliwe katika pengine yule mgombea mwenza wa chama cha UDA chini naibu rais Daktari William Samoei Ruto? Kwa majina ni Wanjiko Douglas, mtu ambaye ninaweza taka achaguliwe si oh, ũrĩa ingĩenda athurwo, njĩtagwo Wanjiko Douglas, ũrĩa ingĩenda athurwo nĩ naibu wa rais William Samoei Ruto, ti atĩ no mũtumia tu. Tũtikwenda mũndũ wanakorwo ena mĩbango-inĩ ĩno ya kũiya kana ya gwĩka atĩ ya corruption. Ona kũngĩkorwo hatigũkuoneka, ona no twende ona mũndũrũme ũraheka gĩtĩo, mũndũrũme ũtarĩ na ungumania, nĩwe tũngĩenda thĩinĩ wa UDA. Thank you. Pengine tupate sauti nyingine. We kama mama, we kama Mkenya, ni mtu wa tabia aina gani ungetaka pengine naibu wa rais anapotangaza kwamba huyu ndiye atakayekuwa akiwa kama mgombea mwenza katika chama cha UDA chini ya Kenya Kwanza, ungetaka mtu wa tabia aina gani na pengine nani? Hamarĩtwo njĩtagwo Elizabeth Wairimu, no thoko njũĩkaine nyina wa Mwangi. Niĩ ingĩhoya mũnene witũ, deputy president witũ, atũthurĩre mũndũ wĩna gĩtĩo na mũndũ atĩ ona angiumĩra mbere ya andũ nĩ tũkũmũtĩa na tuone nĩ mũndũ atũthurĩra. Tũtikwenda gũthurĩrwo andũ atĩ mũndũ e haha mũthĩ, rũciũ e haha. Ngai amũteithie, amũhe wisdom, athure mũndũ ũrĩa ũgũtũteithia, na nĩ tũgũkena tondũ tũtirenda mbara, tũrenda gĩthurano kĩna thayũ na gĩtarĩ gwĩtĩka wa thakame. Koguo nĩ tũngĩmũhoya atũthurĩre mũndũrũme, nĩwe tũrenda. Kwa miaka yako naona pengine ni yule kaa niseme kwamba kijana ndo wewe, kaa kijana Mkenya, ungetaka mtu wa tabia aina gani atakayechaguliwa kuwa kaa pengine mgombea mwenza katika tiketi ya UDA au Kenya Kwanza? Okay, niĩ ta Modesta Njoki Gĩtobu ingiuga mũnene witũ deputy ũrĩa agũtũthurĩra, akorwo nĩ male kana nĩ female, twĩ ready, nĩ tũramwĩtĩkia na kwoguo ũrĩa agũtũhe nĩwe tũgetĩkĩra. Sauti yako pengine ikiwa sauti ya mwisho, tuambie ni lipi ni nani unayetarajia au mtu wa tabia gani, hulka aina gani ambao unatarajia naibu rais William Samoei Ruto akimchagua leo kusema kwamba huyu ndiye atakaye kwa akinisaidia iwapo atapata kufaulu kuwa rais wa taifa hili, ungetaka mtu wa tabia ya aina gani? Mimi kama mkaaji wa Nakuru ningetaka mtu mwenye ataweza kufanya kazi, oh, mundu uria makũhota kũrutithania wĩra nake na mundu kũmũtĩĩa, marute wĩra wega na maendeleze Kenya wega, ĩthiĩ bũrũri mwega na economy, macoke makũrie economy wega, nĩguo tũkwenda, na mũndũ ũrĩa magũtũthurĩra nĩ tũgwĩtĩkĩra, bata mũndũ mwega. Ĩĩ. Sauti nyingine, pengine wewe kama Mkenya, wewe kama mwenyeji wa hapa, ungetaka naibu rais William Samoei Ruto akimchagua yule wa kumsaidia kaa pengine rais yule naibu wake, awe mtu wa tabia gani, mtu wa hulka aina gani? Mtu ambaye amekomaa kisiasa. Niongee Kikuyu? Okay, mundu ukomaete gisiasa na mundu ukuhota kujali maslahi ma andu a kirima. Sijui kama tukisema, okay, unajua the interest of the people of Mount Kenya must be catered for, na tunaongea hivyo kuhusu hao juu sasa ndio tutasikia sauti yetu imesikika. So maombi yetu ni mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye anawajibika na mtu ambaye anaheshimika na mtu ambaye ako tayari kufanya kazi pamoja na yeye bila kukosana kama vile walikosana na president. Wafanye kazi pamoja hiyo miaka 5 ambayo watapewa, wapewe, wafanye na wamalize wote wakiwa kitu kimoja. Sauti ya mwisho kwako wewe kama Mkenya, ukianza kwa kujitaja majina, tuambie pengine ni mtu aina gani unayetarajia leo naibu wa rais William Samoei Ruto akitaja kwamba huyu ndiye atakayenisaidia katika majukumu yangu ya taifa hili, ni mtu aina gani ungetaka wewe? Mi kwa majina naitwa Steven Kinyua. Kile ambacho ningeomba sana naibu wa rais akuwa anaweza kuconsider ni hasa mtu mzuri, mtu ambaye hana corruption, mtu ambaye ana maadili mema, na hasa kana kwamba anaweza kutoa kwa Mount Kenya huko Mount Kenya East, inaweza kuwa vizuri sana, manake wamekuwa kisupport Mount Kenya hii nyingine kwa muda mrefu sana, au ni Meru, Embu na wa Embu, wa Meru, wa Tharaka Nithi. Kama anaweza toa huko tunaweza furahi sana, angalau hata sisi watu wa Kiambu, Murang'a na hizi sehemu za Kirinyaga, hata sisi tuweze kushika hao watu, maana yake wamekuwa wametushikilia kutoka Kibaki time mpaka wakati kama huu. So tumeonelea ati ya kwamba ingekuwa bora mtu kama Kindiki akipeo, tuweze sisi wote kushikana na tuweze kusupport mtu kama Kindiki, manake ni mtu ameonekana, ni msomi ambaye ana shahada nyingi sana. So ndio tulikuwa tunaona ya kwamba raundi hii wacha sisi tukubali, watu wa Kiambu, watu wa Murang'a, watu wa Nyeri, tuweze kukubali ati ya kwamba wacha wale wa Tharaka Nithi waweze kutupatia, ili tukumbuke hata ile Tharaka Nithi votes ambayo iliweza kumpitisha Kibaki, vile vile tupee hata Kindiki, ili ndio hata sasa tuweze kuwashukuru ya kwamba waliweza kutusaidia. Ni hayo tu naweza kusema. Haya basi, mliosikia watatu wachache hawa wakizungumzia, wakitoa pengine tuseme tu kwamba sababu zao za kusema ni yupi anayefaa apewe kiti hicho, na vilevile pia wakisema kwamba wanapomchagua, niseme kwamba Daktari William Samoei Ruto akimchagua kwamba ni nani atakuwa nani atakayekuwa akiwa kama pengine mgombea mwenza katika tiketi ya chama cha UDA Kenya Kwanza, waangalie tabia, angalie hulka za mtu, ni mtu aina gani, maadili, wasije pengine wakasema kwamba lazima awe mwanamke au mwanaume, ni tabia wanazotaka yule atakaye kuwa wa kumsaidia na kufanya majukumu yake, kutekeleza majukumu yake kwa miaka 5. Ni swala ambalo tutakuwa tu pengine tukirudi hapa au kuangalia kwingine punde tu naibu rais atakapokuwa akimtangaza pengine mgombea mwenza katika chama hicho cha UDA, na kujua pengine maoni itakuwa vipi hapo baadaye baada ya kumchagua ni nani atakayekuwa, iwapo atakuwa ametimiza mahitaji ya Wakenya au wale ambao watakuwa wamezungumza. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuata kwa karibu na kujua ni vipi kutakavyokuwa. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako kwa studio, mie Evans Asiba. Asante Evans Asiba. Wacha turudi haha. Gavana wa Kilifi uria nowe mutongoria wa kiama gia Pamoja African Alliance PA Amason Kingi niacokeirie mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga na kũregana na riboti cia atĩ nĩ arakunyanĩire Raila na njĩra ya gũthamĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Kingi arĩtie igongona-inĩ rĩrĩa atabanĩtie rĩa mũcemanio na jumbe a kĩama gĩa PA taũni-inĩ ya Kilifi. Kwani ilichangia pakubwa sana katika kupeana kura za serikali ya nusu mkate. Mimi kufanya waziri, it was a favor. It was not a favor. Ni kwa sababu ya kura zetu kama Pwani tulizompatia nani? Raila Amolo Odinga. It was not a favor. Kile kitu kilikuwa kinakuja, uwaziri ulikuwa kiboboto, unakuja wapi? Unakuja nyumbani. Ni kwani mimi ni mwingine, lakini uwaziri ulikuwa uje wapi? Uje nyumbani. It was not a favor. We earned it as coast people kutumia kura yetu. Kwa hivyo mtu akikwambia kwamba I was doing a favor, inanishangaza sana. Ndio maana safari hii, kwa sababu mumezoea kutuingiza katika vikapu vyenu, ndio hatuna sauti. Safari hii Mpwani amepata sauti yake. Kiwa ni gari tuko nayo, kiwa ni nyumba tuko nayo. Njorua ya muthako wa golf Don Riarol niwe uyukitie uhotani wa mbĩtĩka cia muthako ucio uria watabanĩirio nĩ kambuni ya Safaricom. Riarol uria nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 70 aiyũkĩtie ũhotani ũcio na pointi 43. Safaricom ĩtabanĩtie mũthako ũcio rita rĩa 7 ũgĩthakĩrwo mũkawa-inĩ wa 72 Country Club, na kambuni ya thimũ ya Safaricom nĩ mũtugĩte nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio. It feels great to win. I mean, it feels really, really great. I mean, golf is such a serious competition. You compete with the course and with yourself. We had a very competitive team. I had a very competitive team. Na hau niho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa Inoro Mĩaraho. Tũgũcemania nawe wona cihanda thaa 1 na mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa 3. Tindia thayũ arĩa me kĩrĩmio-inĩ, mũrothũkũma kana mũrorĩma gũkumia. Njĩtagwo Ken wa Kũraya.